Rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri kuma ituri ciothe cia bũrũri ũthiĩte na mbere na gũcakaya kuongerereka gwa ciĩko cia ũtheri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango makĩria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Rĩu rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri wa indo ici ngananie rwa NACADA nĩ rũtĩtĩrithĩtie wĩrutĩri waruo wa kũhĩtana na indo ici thumu na rũcinine kaimana. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya mambũra ma kũrũgia mwaka kũrĩa eranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũhĩtana na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa augire nĩ ũgwati wa kĩbũrũri. Alcohol and drug abuse has become a clear and present danger to Kenya's health, security and economic future. 1 in every 6 Kenyans aged between 15 and 65, that is close to 5 million people, are currently using at least one drug or substance of abuse. This is no longer a marginal issue. It is a national emergency. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NACADA Stephen Mairori, NACADA nĩ ĩtũgĩrĩtie ndũmĩrĩri ya president nĩ gũtongoria mĩhang'o ĩyo guothe bũrũri-inĩ ĩkĩnyitana na honge ingĩ cia thirikari na nyiti itemi nĩguo gũthaitĩra rũciaro rwa rũciũ. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuuga itua rĩa president rĩa gũtongoria mbara ĩno nĩ ikinya inene harĩ kũhũra njeki mĩhang'o ya NACADA na kũgitĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Kenya cannot grow. Kenya cannot compete or remain secure when millions are trapped in addiction. This crisis demands decisive national action. Oho, NACADA nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia na kwagĩrithia mĩtaratara yayo ya kũhĩtana na indo ici, kũnyabara kũrĩa indo ici cirenderio o ũndũ ũmwe na gũthomithia mũingĩ mogwati ma ũhũthĩri wacio na ũrĩa mangĩthemana na mogwati macio. Kwa ihinda bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndamathia ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre ya makiri ma mbeũ njĩthĩ hamwe na kũharagania mĩciĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa president ehĩtĩte kũnina kaimana. Burden falls heaviest on men and young people. 1 in every 3 Kenyan men in this age group uses drugs or abuses alcohol. Initiation often occurs between 16 and 20 years, and in some cases as early as 7 years, exposing children to lifelong harm before even adulthood begins. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia president hamwe na rũhonge rwa NACADA, rĩu mũingĩ wa bũrũri ũkũmba o maitho tu ũrĩ na mwĩhoko mĩario ĩno nĩ kũgĩa na umithio matukũ-inĩ mokĩte, amu rĩrĩtirio rita rĩa mbere thirikari kwĩranĩra kũhukia ciĩko ici no igacokereria na mũrurumo mũnene ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.